Marambĩrĩria na gũkũmithia homa ĩno na njĩra ya gwĩ sanitize kana gwĩthamba moko, na ũyũ nĩguo tigiti wa gwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere na wĩra irima-inĩ rĩa thitĩnji ya Ikinũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wa mbere no nginya ũkorwo wĩna gĩbandĩ na ũkorwo wĩna license na nduthi yaku ĩkorwo ĩ roadworthy. Kũngĩgakinya mũndũ rĩa kwanjĩrĩria gũkuĩra thitĩnji-inĩ ĩno, no nginyagia aikio gabirũ kuona kana nĩ akinyanĩire gwĩtanio nao kĩmĩgendere, na rĩu mongereire mawatho motheru kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Rũcinĩ rwa mũthĩ twakorwo twarĩkia mũcemanio tuma naguo wa gwĩkĩra space, nĩ tũrĩkoragwo na space 1 meter gatagatĩ wa nduthi na ĩrĩa ĩngĩ hakagwo na 1 meter. Tũtikwenda gũkoragwo andũ a nduthi macokanĩrĩire hamwe mũndũ akĩiga. Tarĩu stage itũ tũtiendaga mũndũ ũnyuaga njohi, tũtiendaga mũndũ ũnyuaga thigara, na okorwo nĩ ũnyuaga indo icio ũkanyuagĩra haraihu na wĩra-inĩ witũ. Nĩ twĩraga mũndũ ũngĩkua mũndũ wĩ mũru kana ona ũkorwo ona tiga gũkua wĩ ika wĩ mũrĩu ũngĩhĩtia ũgwe wĩ ika, ithuĩ tũtikũĩ na tũtingĩgũteithia. Tũngĩigua ũmwe witũ nĩ athiĩ ta kũu, hihi nĩ abora customer, nĩ aragia customer na kũu bara-inĩ, nĩ arenda gũtuĩria customer mũno, nĩ tũmũheaga suspension ya wĩra-inĩ na kũringana na ihĩtia rĩrĩa mũndũ ekĩte. He mũndũ tũngĩ suspend mĩeri 2, mĩeri 6, na he mũndũ tũngĩhe tũngĩingata tũmwĩre ndagakua rĩngĩ. Cama wa ng'ano cia nduthi kaingĩ ũkoragwo ũkĩrĩire matũũra-inĩ kũrĩa mũingĩ ũkoragwo wĩkĩrĩire ũkui wa nduthi, mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte ng'ano iria inyitagwo nĩ atwarithia aya, na ũmũthĩ makinyĩrwo nĩ ng'ano ciĩgiĩ ũgwati wa homa ĩno na marahũthĩra mawatho mao gũkunderia mũkimanĩrĩro ũrĩa kaingĩ ũkoragwo marima-inĩ ma nduthi. Ng'ano tũkoragwo na nyingĩ na ciĩ cama, no ũrĩa itarĩ cia memerekio, na nĩkĩo twaiga nĩ ngatho ũmũthĩ Inooro gũka mwatũkora na mwoka o irima rĩrĩa rĩrĩ nĩrĩo irima rĩa mbere Ikinũ rĩa stage rĩrĩa rĩciarĩte marima maya mangĩ ũguo, na gũtuĩka nĩ tũnyitanagĩra ithuothe, no mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo nĩ kwaga mũndũ wa gũka gũtũria mathĩna maitũ na mũndũ ũrĩa tũngĩhe mathĩna. Kũringana nao, irima rĩa nduthi rĩrĩa rĩtarĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa rĩterebaga nĩrĩo rĩcokaga gũtuĩka gĩtumĩro kĩa waganu, ndundu ĩrĩa ĩkuaga andũ aganu arĩa matũire mamathũkĩirie ngumo. Irima rĩrĩ rĩtagwo Ting'ang'a maĩ-inĩ, nĩ tũrĩ charges, no nginya ũgĩũka na nduthi ũke na 15,000 na ũke na ciothe ciĩ cash. Gũkũ Ikinũ nĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno marutaga wĩra wa nduthi, kuma hau tũrĩhagia 10,000 o kũingĩra o mũndũ o mũndũ. Nĩ twĩtagia mũndũ ciringi 30,000, na mbeca icio nĩ ikoragwo ci security ya mũndũ, tondũ waingĩra thĩinĩ witũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga welfare, na mbeca icio tũticirĩaga, nĩ gũcioya tũcioyaga tũgacikia akaunti-inĩ, na in case mũndũ witũ angĩnyitwo nĩ thĩna nĩcio tũhũthagĩra. Kũngĩtuĩka nĩ ũkwanjia kũrutĩra wĩra marima-inĩ maya, no nginyagia ũrutĩre thĩnjo na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũterebwo. Atongoria a thitĩnji ici makiuga airĩtu arĩa maingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ nĩ mateithĩrĩirie kũgucĩrĩria athii kumana na mĩgendere yao mĩega. Arũme megũ prefer gũkuo nĩ atumia tondũ obvious nĩ ũkĩũĩ obvious mũtumia mũndũrũme ndangĩgĩkuo nĩ ndangĩkuo nĩ mũndũrũme mwecake hena mũirĩtu haha. Nĩ tondũ hihi hau ndingĩhota gũthathaũra, no rĩu rĩ nĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Matigĩkenaga nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩkĩigua ngoro yaku ũgĩkuĩte customer mũhiki mũthaka, nĩ ũngĩigua ngoro yaku ĩ njega. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atinda wĩra-inĩ, rĩngĩ nĩ ũgũkĩinũka ũnogete, gũgatuĩka rĩngĩ nĩ ũgĩthire handũ hangĩ, no ti handũ hangĩ ũthire, nĩ mĩnoga ĩrĩa watinda nayo. Nyanjagia wĩra kuma thinacara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ndingĩkua ũtukũ. Mũhĩnga mũnene ũrĩa ũratũnga atwarithia aya itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria COVID-19 nĩ kũrigwo ũrĩa makwaga gũkuhanĩrĩria, kuona atĩ ona gũtuĩka nĩ marageria kwaga gũkuhanĩrĩria thitĩnji-inĩ icio, wakua mũthii ũrakorana nĩwe ũragũkuhĩrĩria makĩria. Mũndũ wothe wa nduthi oneka handũ rĩ, atige kuoneka tarĩ mũndũ oro ũguo, tarĩ kĩndũ mũndũ ũcio nĩ wĩra agĩte nĩkĩo arathiĩ nduthi-inĩ irĩkũ. Nĩ tũkoragwo twĩna andũ nginya mabundi no makoragwo ma kũu wĩra-inĩ ũcio wa nduthi, nginya ahunjia nĩ makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ, makĩruta wĩra ũcio. Rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi nĩ rũramũrĩkĩtwo nĩ thirikari gũgĩtuĩka rũrĩ na ũhũthũ mũnene wa gũcangĩra gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ũguo atwarithia makorio gũkorwo na ũmenyereri mũnene magĩtungatĩra athii ona mĩciĩ yao. Gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo thĩinĩ wa irima rĩa nduthi nĩ ũndũ ũmwe wa mwanya ũrĩa ũrateithĩrĩria atwarithia a nduthi kwĩhura ndaka ĩrĩa njũru makoretwo makĩhakwo, ona ningĩ kũrũmia ndũgũ yao gatagatĩ-inĩ kao na arĩa matungatagĩra oro hamwe na maabitha a borithi, na ũrĩa waga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno no gwĩthambwo ethambagwo, amu watho ũmunyaga kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma irima-inĩ rĩa nduthi rĩa Maĩ-inĩ Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.